Rĩrĩ mbũkĩrĩra cia mĩario ithiĩte na mbere na gũtũngio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arunake mũng'ethanĩro-inĩ, atongoria amwe nĩ mathiĩte na mbere na kũmũtetera. Na thutha wa icera rĩao mwena wa Wamunyoro na kũrĩa magĩte na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, MC arĩa mamũnyitaga mbaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makũmithĩtie arĩa marokĩrĩra Gachagua. Thera Kimbagendi gũka kũingĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Nĩngwenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ acokanĩrĩrie Kisii, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo acokanĩrĩrie Ikamba. Maugĩte atĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio mũtongoria ũyũ ndĩagĩrĩire kuona atĩ nĩkĩo ekĩrĩte harĩ kwendia kĩama gĩake na kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte nĩ mũingĩ. The 6th president nĩ Honorable H.E. Rigathĩ Gachagua aka Rigiji, ũcio nĩwe presidential candidate. Korwo nĩguo maraturwo nĩ kuga atĩ Gachagua nĩwe presidential candidate, ũcio nĩ tũkũmuga tondũ nĩwe baba witũ wa Kĩrĩma, nĩwe Archbishop witũ wa kanitha witũ wa DCP na headquarter itũ wa Munyoro. Maugĩte atĩ mũndũ wothe ũrabatara gwĩka ũteti wa Kĩrĩma no nginyagia etĩkĩre kũrutithania wĩra na Gachagua, makĩũrio na ciama imwe ikorwo ikĩninwo na andũ metĩkĩre kũingĩra DCP. Nĩ kugaga atĩ mwĩ gũkũ na no mũrauga atĩ nĩ mũrenda kũingata Kasongo, mũkamũingata atĩa na kwanyu mũtiraruta wĩra. Na nĩ tũkenete mũno nĩ party leader witũ, nĩ akoretwo very vigorous akĩendia kĩama utuku na muthenya kiroko. Tarĩu mũthenya uma na mĩcemanio mũgwanja he mũndũ etoro ayetereire kũheo tigiti. Ithuĩ tũroiga ũũ, the best leader nĩ ũrĩa arahota kũingĩra kũrĩ andũ. Be available. Muthenya wa gatatũ nĩguo mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi, Peter Munya wa PNU na Rene Kivuti wa Basi makorirwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga atĩ nĩ aramagagia. Jubilee arĩ na 200, that is 198. Arĩa angĩ Munya marĩ na 20, DP marĩ na 20. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ta kono meke wegai, andũ acio othe United Opposition moke maingĩre DCP, tũthiĩ na DCP bandũ ba coalition. No guo tiguo nĩ wĩra maremetwo wa gũthiĩ kwendia ciama ciao. Gachagua nĩ arĩkanĩtie na Mount Kenya region, ithuothe twĩ thutha wake, rĩu nĩ kumĩra aroimĩra athiĩte na kũu marĩ. No nĩ buroko marenda kũhana ta mekũmwĩkĩrĩra, no ũhoro wa ma nĩ atĩ Gachagua ndagwĩkĩrwo buroko nĩ mũndũ o wothe. Tũkera mũndũ ti DP Muturi Justin, mũthenya ũngĩ nĩ ũraremirwo nĩ gĩtĩ kĩa mbere. Ũtigĩirwo wega biũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.